O ta mawĩra marĩa mangĩ marĩa maigaga amaruti ũgwati-inĩ wa thuti cia mwĩrĩ, wĩra wa ũkui wa nduthi ũkoragwo ũthiũrũrũkĩirio nĩ magerio kĩhĩri, wethema ndoro ũgatindirũka gĩcoro-inĩ. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Yetu Baba, tunawaombea sasa. Hau tene muno ng'ano cia nduthi itiaganĩka kumana na mbũkĩrĩra iria ciatũngagio atwarithia a nduthi cia kũgwa magerio-inĩ ma thuti cia mwĩrĩ, iria kaingĩ ciagiritanagio na airĩtu a thukuru. Ĩndĩ waganu ũyũ nĩ wanyihanyihire, na rĩu manyitanĩire na wathani wa matũũra kũhukia mũtugo ũyũ kũrĩ arĩa mangĩkorwo mahagĩkire mbugi matũ. Tondu muririkane tondu kunyitwo na muiritu underage, it's a maximum penalty na no ndihoe tutigakinye handu hau hakugukinya ni gukuna watho tondu gukorwo na mwana munini ni kuna watho. Ya ceceni cia borithi nyingĩ ni ukora mandikithitio macira maingĩ muno ma tuiritu turia turegete cukuru tugathie tukahingirwo ni andu a nduthi, ona anake angĩ makarega cukuru magathiaga haria makarugamaga kuheagwo squad ni andu a nduthi o hau makanyuaga ndawa. Kĩgeranio kĩritũ kĩrĩa gĩkoragwo meciria-inĩ ma atwarithia a nduthi makĩroka o mũthenya gũtungatĩra athii nĩ gwĩkĩra mĩhaka ya wĩra na thuti ingĩ iria ingĩkwerekeria magerio-inĩ, kuona ona athii rĩmwe nĩ mokaga nduthi-inĩ marĩ na meciria mangĩ, mwĩhumbĩre ona gwata kanua maguta igatũma nduthi yage kũruruma. Tondu ũngĩnyitwo ũnyitĩte mwana wa nduthi nĩ ũkũhwo maica, utigire aciari aku thina, utigire mutumia aku thina, ithuĩ tukuaga nawe ni ugututigira thina ni tondu kurituika turakuaga nawe. We wanyonyi no uranyitire mwana wa cukuru urathi urakoma nake kana urathi munyita kia hinya, watiga wathukia ritwa ri haria urakuagira, wathukiria andu acio murakuaga nao. Kuona ruhiũ rwa watho igũrũ rĩa arĩa manyitagwo magĩkenia na ciana itakinyanĩirie mĩaka rukoragwo runoretwo rukanoreka, anyiti itemi mwena wa Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu manyitanĩire kũrehe hamwe atwarithia a nduthi nĩguo kũmathara kumana na magerio mamwe marĩa mangĩtũma mĩtũrĩre yao ĩharagane na matũre mahoragia cũrũ njera. Atĩ ndũnanengerwo mũirĩtu wa cukuru ũtware cukuru arĩkĩrĩria o ndagĩka ĩyo mũtumia waku, atĩ no mehokeke makorwo wĩra ũrĩa metĩirwo marute ucio niguo meko na gũgĩkwĩrwo andũ a nduthi nĩ mara involve na maũndũ ma tũirĩtu tũnini, but such a time kwĩ this elder generation ithuĩ nĩ tũrathi tũkĩaragia na anake aitũ. Thirikari ĩgetĩkĩra tũgateithania tũkamatwara nginya kũrĩa tũratwarĩra airĩtu acio arũme acio makanyitwo na magakanio kana magathomithio gũthiĩ na mwana wa cukuru ti wega. Mĩtugo no nyende mũno thirikari tũteithanie nao, tũrutithanie wĩra hamwe nao nĩgetha makanie arũme arĩa kana anake arĩa mareka mĩtugo na ciana cia thukuru. Atwarithia a nduthi marauga rĩmwe nĩ matũnganaga na ahiki arĩa mamathingagĩrĩria meke ũrĩa o marenda, makĩria arĩa makuagwo nĩ nduthi mahinda-inĩ ma ũtukũ thutha wa gwĩkenia irabu-inĩ ona gwata mĩago ya mĩthemba ĩtiganĩte. Aciari a mũirĩtu ũrĩa marĩonaga andũ a nduthi makwĩga nĩo manyitaga ciana cia cukuru. Wa ũndũ ũngĩ raia ĩna kuja ya torora rĩ yonaga andũ a nduthi no mareka atĩa maranyita ciana cia thukuru kana no marakoma ciana nini. Nĩ tũtige gwĩka ũguo na tũtige mĩtugo biũ. Nĩ tondũ wanyitwo ũgũthiĩ njera, no wohwo maica, wohwo mĩaka 10, ũkiuma kũrĩ mũthuri mũkũrũ ndũrĩ na thutha na ndũrĩ na mbere, ndũrĩ na mwerekera. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ atwarithia a nduthi mamũkĩrĩte mathomo megiĩ ũbacĩrĩri barabara-inĩ, makĩria kĩmera-inĩ twerekeire kĩa mambũra ma thigũkũ. Hĩndĩ ĩrĩa wakua mwana mũirĩtu atarĩ na fare, tiga gũtake advantage atĩ niĩ nĩ ngũkua nginya hau ũrathiĩ, nawe in return ũkũhe kĩ kana tũgũcenjania na kĩ kana tũgũteithania atĩ niĩ ndagũkua. Nduthi yakwa nĩ ahũthĩra maguta, kũgũrũ nĩ gwathira, wĩiro yakwa nĩ yakũra, niĩ na niĩ ũkũhe kĩ kana niĩ ũkũnjĩkĩra atĩ ndagũkua. Ũndũ ũcio tigana naguo, watua gũteithia mũndũ mũteithie na ngoro theru waku. No tũrie gũkorwo na seminar nyingĩ ta ici cia sensitization na tũthiĩ na mbere kũmaelimisha, na on the same tũgakorwo tũhoe thirikari kana well wishers mako tukorwo na sponsorships ya indo ta trainings ta ici kana indo ta icio kwĩrĩo na andũ matarĩ na license nĩguo megwatĩre licenses. Ng'ano cia nduthi kuma Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene.